Thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya Level 4 nĩkuo gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi Waiguru arugũrĩtie tabarĩra ĩno ya mwanya ĩretwo Wezesha Mama. Rungu rwa tabarĩra ĩno, thirikari ya kaunti ĩgũrĩte macini cia kĩrĩu cia gũtuma nguo iria irĩhũthĩkaga nĩ ikundi cia atumia gũtuma nguo cia thibitarĩ magacoka makagũrĩrwo nĩ kaunti. Kĩambĩrĩria tabarĩra ĩno ĩkwamba kũguna atumia 20 no angĩ 80 nĩ megũcoka mongererwo nĩguo mahinge 100. Kwambĩrĩria program ĩno tũreta Wezesha Mama Kirinyaga, nĩguo twambĩrĩrie ũhoro wa women empowerment, na nĩ mũramenya kwambĩrĩria rũciũ, the month of March, tũkoragwo na mũthenya ũrĩa wĩtagwo International Women's Day, kuonania ũrĩa tũrateithia atumia kuma grassroots. Kuma nguo cia gwĩkĩrwo nĩ arwaru, macuka na mĩrĩngĩti ya marĩrĩ ciothe irĩtumagĩrwo gũkũ, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia mbeca iria ihũthagĩrwo kũgũra nguo ici. Na tũnyitanĩte na gender department itũ na CC wa health, tugakorwo na women's group arĩa magũkorwo magĩtrainwa na tukamagũrĩra macini makorwo nĩo maratuma mĩrĩngĩti, bed sheets na nguo cia thibitarĩ ciothe cia Kirinyaga County, na Kirinyaga County nayo ĩgakorwo nĩ ĩrarĩba group icio cia atumia. Kĩoneki kĩa Waiguru nĩ atĩ thutha mũtheri tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩhotaga gũtuma nguo cia kwendia nginya mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Asante sana kupigia wamama makofi.